Thirikari kugerera Ministry ya Utonga wa MAA-INI ni yambikite mubango wa kuhe Akenya 40,000 mawira matiganite oro mwaka sekta-ini ya ukui wa maaĩ-ini. Mubango uyu no wakwambatiria namba ya aruti wira aria kwa ihinda riri no Akenya 6,890 marutaga wira meri-ini oro undu umwe na sekta-ini ya ukui wa maaĩ na mbere anyiti itemi moigite ni ya thi muno. Witigiritwo ni mathaa maria andu mathiaga mucii na kwa gukorwo wi thi nyumu. No aurora no ta wira uria mundu eragwo athie wira Kisumu kana athie wira Mombasa na kana athie wira nginya Saudi Arabia. You know, in the olden days, seafaring was only considered a job for the male. Yeah, it was a male-dominated industry. But these days, there's so many women at sea. Niguo undu uyu kinyanire Captain MUGO KIIYURO uria ni ndereba wa meri makiria ma miaka 10 ni uritie thukuru makiria cia university kwandandura kothi ciao na guthomithia kothi cia utonga wa maaĩ-ini. Mathomo maguo ti no ta mathomo mawira maya mangi ni mathomo ukuthoma na miaka 4 ingi uthome miaka 3 ukone diploma na okorwo ni urakienda gukithie wika course nguhi cia wiki ta 2 kana thikũ 7 no ciike. Ahithurite gicunje kia 90% gia thuguri thi yothe kihanikaga maaĩ-ini ikihe mawira makiria ma andu milioni 1.6 na hari bata bururi winyitire gicunje kia utonga wa sekta ino. Mawira maria mothe mathomagirwo ta University ya Utalii mothe hakuhi 98% mundu no ahote kuthie kuruta wira maaĩ-ini. KIIYURO ekwaragia thukuru-ini wa Pioneer International University guku Nairobi hindi ya mambura ma gukungwira kiumia kia aruti wira a maaĩ-ini. Murugamiri munene wa university no Professor Gideon Maina akihithuria ni mambikite kothi njeru ciĩgie utonga wa maaĩ-ini. Na ta university ni tukoretwo na itanya inene muno kuma 2020 ni tukoretwo tugitrain andu aria marathi ku work thiini wa IRIA-ini kana ni MERIINI na kuruta wira kuu. Professor Maina oigite MIEKE sekta-ini ya maaĩ ina hoti wa kwarahura utonga wa bururi kuria manyitanire na thirikari na honge citiganite guthomithia arutwo kothi ici gukinyaniria kioneki kia aruti wira 400 gukinyiria mwaka wa 2027 nigetha tuke tumonie ati kwi mawira maingi muno riria marathoma magikorwo gwiciria tutige gwiciria uhoro wa mawira maria traditional ta gutuika mwarimu na tikuwa ati mwarimu no uru ni wega no turenda kumonia ati ta arutwo riria marathoma kwina opportunities nyingi cina kuona ni guteithiriria Mbeu njithi na arutwo kuiyukia kothi ici university wa Pioneer ni ukuruhanitie thukuru citiganite kuria makorirwo makiaririo ni ataramu. Ciana ici turacithomithia ti undu wa Kenya ati maruta wira Kenya kwina opportunities nyingi muno. 97% ya thi ngima ni maaĩ. Kugu maundu maingi makagira ki maaĩ-ini kugu ni kumahetura mahe mwihoko. Umwe wa ataramu aya ni engineer wa Mary Faith Mola uria orite tukuyukia kothi ici. I can work as an engineer on board, I can work as a doctor, I can work as a chef, I can work as anything. So the young girls should not fear that working on a ship is just a man's job, but they should embrace it and take it up as an opportunity to broaden their horizon. Ripotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko.